Nĩ kĩthagathago kĩrĩa gĩtumũkĩte thukuru-inĩ wa airĩtu wa St. Bakita Siakago gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo thutha wa gĩcunjĩ kĩa aciari na mũingĩ kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ na kũbinga wabici ya mwarimũ mũnene nĩ kĩrĩa maugĩte aumĩte thukuru-inĩ ĩtarĩ na maumĩrĩra mega na aya gũcokia maumĩrĩra ma thukuru ũyũ ũrĩa nĩ gĩkĩro kĩa national na thĩ. Nĩtwona rekĩka nĩkĩ rekĩka tondũ maũndũ marĩa marekwa nĩ obici nĩ marathiĩ kabora mũno na turenda kwira obici with all due respect wa maharakishe process ino nigetha process ino yakurete principal ambaye ura perform wega aba Siakago girls tutena shokia shukuru ura twashukiria Siakago boys maundu ma Siakago boys mathire uguo marathire aba watamathe tukikira uguo thaino shukuru ni yathirire kuko tureterwo mwarimu uramyora reka na mwarimu uria ungikorwa akimenya ciana ino ni ciandu na mwarimu wina mathomo magirwe standard yake gukorwa ni iganene na national no te mwarimu standard yake ana ndia kinya bau na ringi tutikwenda ciana igwatage gukundi igwata kire ikwenda cionthe nundu akwa performance yake ndira ukawega ni tuve mwarimu ugutumenyerera ura tuciana ikabota kuthoma. Matongoretio ni mũmbunge wa mbere ya Rũgongo Leo wa Muthende arũrũngani aya maugĩte gũtiramakanie kũrĩa mwarimu mũnene ekuma batani akorwo na maumĩrĩra mega mekuthie na mbere na gũcangararithia thukuru ũyũ. Average ya gũkũ ni 7.99, it's like 8 na ucio yake average ni 5.5. Yeah. Koguo turenda mundu kwambiriria 8 au kioserere ciana cietu vau tutie na maundu ma siasa. In fact ni ana ndimu ici ndia namuona ni niraroria maratathi make. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩmenereirio nĩ kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET rũbonge rwa Embu maugĩte nĩ ũndũ wa gĩconoko ateti gũtongoria mũrũrũngano wa kũrutũrũra mũrutani thukuru-inĩ magĩcũngĩrĩria kĩthagathago kũrĩ arutwo na kũthogotha mathomo makĩthiĩ na mbere. Tũrakarĩte mũno nũndũ wa ciĩko cia MB wa mbere North Igoro nũrathire cukuru aina goons mathiĩ mavinga ofisi ya mwarimu mũnene macoka mauma makinaga na turauga ku ni kuinterview na cukuru cietu itiagire gutonyererwa ni ateti na turauga ateti matutie tondu mutwandiki ni Teacher Service Commission nikio wandikaga andu nikio umavandithagia ngathi na nikio cenjagia mundu kuma cukuru na kuthina cukuru cietu ni igomire muno guku Embu na kindu kiratuma cukuru igoma nundu wa iragoma nundu wa andu a siasa gutonyerera cukuru cietu cia Embu. Amemba a KUPPET maugĩte wĩra wa mũrutani kũthamio thukuru ni wa kĩama kĩa andĩkani a arutani TSC ĩndĩ ti wĩigĩrĩrĩki wa ateti. Turava mũmbunge wa mbere North onyo angĩthiĩ na mbere ũguo wanatue nĩ tũkondemonstrate na tuthie gotire twire goti twire cukuru andora magikoroka mai cukuru makivinga maobici ni ariku cio ni turauga ati tutwetikira maundu ma muthemba ucio mathie na mbere tondu ni turona undu ucio no ratumire kithagathaga kinene kioneke gwi ciana na nginya gwi arimu aria maikuga uguo. Pia tungetaka kuuliza vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina kwa hili jambo ndio tujue ni kwa nini ili tukio liliweza kufanyika. Tunaomba viongozi wa siasa waheshimu taasisi za shule na kujiepusha na uchochezi katika shule zetu. Kĩama gĩkĩ kĩrutĩte mũkana wa gũtabania mũrũrũngano kiumia twerekeire makĩenda wabici ya mũrutani kũbingũrwo na mathomo kũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.